Mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Samburu nĩ kuo maabitha ya borithi mokĩte kũiga mĩrĩ ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ ekinaĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tharĩkĩra ĩno ĩhanĩkĩire mwena wa Pora, Samburu ya ithũĩro, na thutha wa ekinaĩ aya kũragana macokete kuiya ng'ombe makĩria ma 30. Maiti ndio tunapokea hapa hivi. Sasa tumeshukisha watu ni wawili na bado tu na ng'ombe zimeenda. Sasa sijui kile yetu itafika wapi. Sijui government kama wanaona hivi tu na wanaendelea tu kushuhudia tu maneno tu na wananyamaza tu. Aikari a gũkũ arĩa matigĩtwo na wagagu maranegena nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte itũra rĩrĩ rĩage gũikarĩka na thayũ. Na tunasikitika kwa yale mambo inatokea hapa kwa majirani wetu, sababu kifo imekuwa ya kila wakati. Tunasikitika na tungeomba serikali wakati huu muingilie kati, tuhakikishe usalama umeimarishwa hapa Samburu. Zingine watoto wako na shida, hata kuenda shule ni shida, na ninaomba serikali yetu iweze kutusaidia mahali pale ili hata watoto wetu waweze kusoma, waweze kukaa bila stress, bila kuhangaika. Kaunti ya Samburu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda, na rĩu aikari maroria thirikari ĩkĩrĩre kũgacĩrithia ũgitĩri wa gũkũ o ta ũrĩa ĩkĩrĩire ũgitĩri wa icigo ingĩ. Kwa sababu wanakuja live mchana tu, si ati usiku. Kama saa hii walikuja saa 8. Ni competition sijui nini. Sasa tunaomba tu rais wetu akuje Pora. Angalie sasa Pora kabisa. Vile walifanya pale Baragoi waweze kutuliza pia Pora kama vile wametuliza Baragoi. Tafadhali serikali, president wetu naomba tafadhali utusaidie uondoe hiyo vita ambayo inaendelea pale. Tumechoka kupoteza watu. Maabitha a borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gwethana na arĩa mangĩkorwo maratabanirie njũragano ici o makĩhĩtanaga na ng'ombe iria iraiyirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.